kama utoro uguo tara wambe ukomete ugakomera barabara tiko gathereria uyu ona moko mutaguya wa ngondu atiriri magigathi rucio makoro ina mutaro mamenyeti kuo na ihinda rĩa gare kugura mugore nĩ rĩ kũraura to nĩ gũtho kamenya harĩa harahaga harĩa mai mageraga na matu kamau tungigathi tukwire ati tuingire mita 300 rĩ umenyeti kuo ndakwira mugunda ukomeire ki Rami ya Kivandini Masinga bypass ndagika 10 tu kuma Matu town tukaigira handu hetagwo Mutuo Mwaki utanengira karimaine karega tu Mutuo Mwaki mugunda witu uhutitie gukomera Rami kama utu ya hari andu maratwiraga atiriri kahura ni mwatonderia Matu na mwatonderia kurugu gutwa Malindi na ni mwatonderia kurugu gutwa Nanyuki mugatwethira ri mugunda wa bara na ithuĩ turamera atiriri kiriko kianyu toka gukihingia mwaka utanathira koguo muthenya wa rucio kaihu na gacukuru na njugi ati ugikorwo rucio ndukanahingia no ndukanarie na ndigukira tigithomo ndakorwo ni undu waki tondu muthenya wa rucio ni tugatigirira no waria na no wanyua na to uguo kamau ni ukainuka wena gicunji ga 50 by 100 to tugakorwo tukiruguria Baraka Gardens phase 2 iria ikomeire barabara ya Kivandini Masinga bypass na mugunda ucio tugakorwo turawendie 350